thitango icio nake gavana ko yokahinda kare gwitetera arehe uira wake na hote gwitetera na mwakiri mara turakionire namo so kahinda kau nige gukinya no kuga uguo igate undu ambe ni kuona icio ni thitango nditu muno na kungituika ati ni thitango cia ma ni undu ungikorwo wi muritu muno ati gutuika ati no ihokerwo office na gukorwo ati no ukorwo nyingi ugika maundu ta mau ni horo muritu muno muno thank you muno Mr. Thiongo na ongirora uhoro tariu tuhene example na kuria county ni ya Kiambu ongirora Governor Ferdinand Waititu igoti-inĩ rĩathire rĩkiuga abawehere wabici-inĩ ũririkane Mũmbingo nĩwe wakorirwo akĩheana directive ĩno wananyitwo na cases ta ici ũkamba kwehera wabici-inĩ ũthuthuria ũgekwo nĩgetha we wakorwo until proven guilty na wakorwo wĩ sawa ũcoke wabici-inĩ ta nĩ tuge rĩngĩ nĩ kwahanĩka ta ũrĩa kwahanĩkĩire Governor wa Waititu kũrĩa Kiambu Sonko nĩ erwehere wabici-inĩ ũhoro wĩgiĩ na kĩmonimoni leadership crisis thĩinĩ wa county ya Nairobi no ũbatie gũkorwo akĩoerera county ya Nairobi abatie kuoerera thikũ cigana ũririkane Sonko ndarĩ na deputy governor ndarĩ amũcagũra ũririkane ma MC ma CC aingĩ arĩa meho makoragwo me acting capacity gũtirĩ atĩ ndakoragwo andĩkĩte andũ atĩ erũmĩire hihi nĩ maũndũ marĩkũ megũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa county ya Nairobi ngwĩciria no nyambe njoke ikinya rĩmwe thutha gĩcumo njuge atĩrĩrĩ atĩ itua rĩrĩ rĩa Justice Mũmbingo rĩkirwo cira-inĩ ũrĩa wagũmĩire governor wa kũrĩa Samburu etagwo Moses Lenol Kulal na tuge hĩndĩ ĩrĩa athiĩte igoti rĩrĩ rĩa thĩ kana igoti rĩrĩa mũciarithagia rĩ rĩrĩa rutire watho kana order ya kuga atĩ nĩ agirio gukinya ofici ĩrĩa yake tondu kuratuika ati ni kia tugita na githungu crime scene niko kuratuika ati niko kurekoerwo niko maundu maria ma wici maria agumirwo nimo niko mekire ati mekikite nake governor Lenol Kulal agithigo tire iguru kiretaga high court kuga ati onde no yakugirio gukinya ofici iri yeherio no nake Justice Mũmbingo giakiruta itua riu akiuga aca ati onde igoti rĩa thĩ rĩarĩ rĩega tondu ti niguo kwagiria na kikuruhania icunjĩ nyingĩ muno cia katiba ta article 10 iria nĩ uhoro wa principles of good governance na chapter 6 iria nĩ leadership and integrity na itua riu rĩakinya hĩndĩ ya governor wa Kiambu nake agũmĩirwo nĩ thitango ta icio igoti narĩo rĩkiuga atĩ mũtaratara nĩ mũtu already ũguo gwatuĩkire cira ũrĩa wa mbere atĩ governor ndagĩkinyia office ũguo na governor Waititu ona akĩakĩrwo igoti rĩkiuga atĩ ndagĩkinyia so ũrĩa tũreciria na ũrĩa tũrehoka mũthenya wa rũciũ ũgathiĩ rĩ no itua ta rĩu Governor Sonko nake erwo atĩrĩrĩ tondũ mũtaratara nĩ mũtu erĩ ona wambe weherie office kahinda karĩa nginya cira waku ũthire niguo akonio gutherio ri ucoke okonio ukite na mahitia Mr. Thiongo die kindu kiria ndirecirĩrĩria ri cira ũyũ ta ũngĩrora county-inĩ ya Kiambu wa Waititu ona mũrĩru wa Kameme TV nĩ wĩikarĩte mũno ũngĩgatuithanio akorwo agĩtherio na gũkorwo maũndũ macio mothe makĩeherio wa Waititu ũcoke ũmũrĩke rĩu ũyũ nĩ yake nĩ Sonko ndarĩ mũnyinyi wake ũrĩa kũratuĩka ũngĩoerera nĩ speaker wa bunge which is Erachi abatie kuoya thikũ cigana kũringana na kawatho karĩa kanini njũĩ ngwĩciria nĩ thikũ ndiũĩ 60 nĩgetha gwĩke handũ hau ũrona atĩa ngwĩciria atĩ gĩcumo twambe tũgwete nĩ atĩ ngwĩciria uguo agweta situation ya Kiambu we might find ourselves in what we call a constitutional crisis kana gukorwo ati twina kijira ki watho kana ki katiba he handu tungikorwo twina wathe ni undu wake ni kuga uguo uga ati governor anigo no kuona munyinyi wake na tucoke hau thutha ati ĩrĩa Supreme Court kana igoti rĩrĩ inene rĩ gutire kia nyingi twitana githungu advisory opinion ikiuga ati hĩndĩ ĩrĩa gĩtĩ kia munini wa governor gĩakorwo gĩkĩũtheri rĩ ati kũgĩe na procedure governor nominate kana nominate mũndũ ũrĩa nyingi ũgũthiĩ hũtũkio nĩ assembly nĩgetha werere gĩturwa kĩu no rora muona Sonko rĩ nĩ na maoni makwa ndarĩ na wendio na hanini gũkorwo atĩ na munini wake tondũ arĩ kana gĩcanja makĩria kĩ athire akiuga atĩ nĩ nominate Miguna no ndũ wa mbere ũmenya atĩrĩrĩ that for me was wrong nĩ arĩ una njĩra nyingĩ muno tondu Miguna ndati governor kana ti member wa kĩama kĩa Jubilee na watho ugĩte atĩ governor na munini wake no nginya makome ya kĩama kĩmwe so ngwĩciria no siasa governor athakaga na hihi no ngĩhota gũtua nĩkĩ gĩatũma gĩke ũguo hihi kana nĩ gũkuga atĩ ndakĩenda mũndũ ũgĩkorwo hau nake arenda gũkorwo gĩtĩ kĩu kĩanyita no ngeciria itua rĩu rĩakĩekire rĩ nĩ tũrongoreirie handũ horu mũno tondũ ta thaa ici rĩ governor Sonko hĩndĩ ĩrĩa kwĩrwo weherie rĩ mũndũ aguo nĩ kuerera nĩ munini wa governor kĩa tũngiuga in an acting capacity na no tũgũcoka hau tuge tondũ ũcio acting naguo rĩ nĩ ũrehete ngucanio kũrĩa Kiambu ngwĩciria no tũrĩhutia kahinda kau goke tuge harĩa rĩ wara article
article 181 and article 182 iria iheanite mutaratara hindi ya giti kia governor kana munini wake gitari hori ni kiugite ati speaker governor agikorwo atari ho na munini wa governor agikorwo atari ho speaker wa county no anyite kana ikaire giti kiu thiku 60 no ngona hena thina tondu hatho kiugo guo urarongoreria ati ni hindi iria governor na munini wake matari ho ya tugiuga na githungu vacancy andu ya matiri ho no anyita na twakwo tukirongoria ati thutha thiku icio 60 ri ni tuguthie githurano-ini no kiuria giakwa ni riri ungiona taro Beatrice Elachura ni speaker wa county ya Nairobi ri agikarira giti kiu ri na cio thiku 60 ithire kungithia atia tondu ici giti kia governorship so nkudehereire giti kia tugiuga gutiri na vacancy giti kiu gitiri utheri no anyita so ngona hena issues na gwiciria ni hekuge na nditimurano thirikari no yoe county gwiciria ati na hau ni hega gwiciria it's one of the options ugithia ati kwa 92 ya katiba ni ugite ati he haria president ahetwo hinya wake atungita go suspend county government kana kumirugamia na ni hanite maita meri hindi ya president yagiruta watho ucio wa mbere ni hindi ya county yori kwina kia tungiuga state of emergency kana bara iria ni tumite ati county yori ngithie na mbere na itinari ya keri ni ria gitu katibu ugite na githungu exceptional circumstances exceptional circumstances je tugiuga ati na giku ni kuga ati ni maundu hi maria materegereirwo kana matarongoreirio na gwiciria situation ino yake aburi no qualify in that situation kuga ati tondu no akiona governor ndariho munini wa governor nake ndariho na acting ino ya speaker ni wendera ugatiriri ndira contemplate ati governor akorwo akiact hindi iria governor ateherire giti-ini tondu kiria governor ukorwo ekite ri no kwirwo eherie absence from office to nona tongitwe kwari na njira githungu mone maundu meri ngurani there is what we call a vacancy in the office gukorwo giti kiu giotheri mundu ucio akorwo hihi ni mweherie na njira impeachment kana ni athiete cira kio gatuo na akaheo kio kia makiria ma mieri 12 months kana mwaka umwe kana we twika ni ahurukite kana maundu ta mau no tha ici ri ngona option ya county speaker guikarira giti from a constitutional point of view yahota kurehe ditimurano no irehe ditimurano nene na ditimurano wewe ngiuka bwana Thiongo no rona ta thirikari nene egiuga riu president no ajira ni etekeretio gukorwa ki dissolve na ki thirikari nene no yuge atirere for now ginya sonkwa arikirio thirikari ni ithio tugukorwo tukirani activity ciothe cia county ya Nairobi bwana Gicimu ni nguona hena options igire iria ciihokio watho ya resolve crisis ira gikorwo iho wa mbere ni kia tugita impeachment kana kuhagura governor andu aria members of the county assembly no muge atiriri ati to governor niwe kwirwo na maundu uguo ngugwete tukiambiriria na cira muritu maundu makuratuika ni mawici maritu tuge atiriri ati ni uregete kukinyiria gikiro kiria ira ngugaga leadership integrity iyo chapter 6 na principles of governance ati dura hokekera office iro hetu so iyo ni option imwe kiria county assembly ngithi ni hagure governor hagura governor ni kuga atiri hindi governor ko impeach ori tugucoka ire feini tucagure governor option yake ni ndio yakwira article 192 president no huthire hinya wake wa go suspend county assembly no article 192 na ugete atiriri ati president no ginya form karita commission of inquiry commission of inquiry ni akuga ati ni aguthuthuria maundu maria meho county niyo yonekana ni maiganirite county assembly county government yo fujo acoke athie gwe senate no senate itikiranie nake na kaida kathi 19 kana mieri 3 no kugie na hihi team ya kuramata county government yo ngina hindi ya tugucoka tuthio ithurano-ini after those 90 days haya tutana korwo tukihutio ndungi ungirora uria EACC ikoretwe ikimurika bwana Thiongo ikimurika magavana makiambiriria kuria riu thaici me Nairobi marari Kiambu na maundu macio mangi mothe ni twicirona no uteki miaka 2 no uteki miaka 3 no uteki ihinda riri riothe hi kuringana nawe na gitikiria wikarire magavana marathi magiritwo na evidence ino yothe tuhota gukinya handu riu tukioneta ona kwi kundu twaigua hurumbaru ciaguragwo ngirianga magana maigana riu tugukinya handu riu gutuike ati governors hakuhi yothe ni maiyete na riu tukorwo na crisis ya gwiciria bwana Gicimu ni from na njira yake watho gwiciria hindi tuguga ati tukagura watho wituri he handu tukwenda turongorerie tondu njugi atiriri ungirora skiria itagwo anti corruption and economic crimes act gicunjia gia section 62 ni kiugite atiriri ati mundu uria wi office-ini ri na njira yake ya kurutwo office-ini ni heanitwo na njira ya watho ithaka ni katiba kana watho ngiri ni agitiritwo no horo wa gususpend kana akurugamia office tondu magavana marugamitio no na
nake Justice Mumbi akiuga atĩrĩ aca atĩ watho ũcio rĩ nĩ wagarĩrĩte katiba na wagĩtuĩka atĩ nĩ kĩrĩa unconstitutional na njĩra ya gĩthũngũ. So ngeciria hena ũndũ ũrarongoreria. Tũrũngĩra kũrĩa kaunti ya Kiambu hitu hutie hanini rĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa governor arũgamirio erirwo ndakaingĩra ofici-inĩ rĩ almost all the county operations they almost ground to a halt. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ deputy governor na hĩndĩ ekuoya gĩtĩ na njĩra ya acting rĩ he maũndũ marĩa atangĩka ndangĩ-reorganize government ndangĩbuta mũndũ kana andĩke mũndũ nĩwanyita na rĩu ndaigua nginya kũrĩa county service board ya Kiambu rĩ ĩna member nacio nĩ arĩa matafomete quorum. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ nginya andũ Kiambu matingĩandĩkwo ona mangĩkorwo na need ya kuokorwo na workforce matingĩhota gwĩka atĩa matingĩhota kwandĩkwo. So niĩ ngona from a legal perspective hena kĩrĩa tũngĩta lakuna kana hena handũ hena watho he handũ hena gatithio hanini harĩa hihi tũngĩenda tũrore tuge atĩrĩrĩ okorwo nĩ warũgamio rĩ to empower deputy governor tumuhe mahinya oerere mahinya ma governor a exercise mahinya mau nginya hĩndĩ ĩrĩa governor arĩka atĩa no thaa ici rĩ tũkĩrĩa twĩtaga limbo nĩ maũndũ mothe kũrũgama. Na rĩu rĩ itanamba kũũria kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ twambe Kenyambe ngũrie Polycarp Igathe arĩ mũnyinyi wa governor wa Mike Sonko nĩ tuge thaa ici ũrĩa gũgatuo mũthenya wa rũciũ hihi no gũthiĩ ũndũ Igathe rĩu auge reke njoke handũ harĩa ndĩratheka gĩcimo tondũ nĩ njiguĩte ndereti ĩyo ona nenda-inĩ na mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu andũ makauga atĩrĩrĩ atĩ aca atĩ hĩndĩ ĩrĩa Polycarp Igathe aresignire rĩ tondũ ũmenye nginya ndigazetirwo hau na nĩho ndorereire ũkiuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Polycarp Igathe aresignire rĩ IBC ndĩkĩkĩra ĩtagwo degazettement kana kũmweheria arĩ we mũnini wa governor. No ngeciria ũngĩkorwo na kwandĩka marũa ma resignation rĩ tondũ ngwĩciria andĩkĩire secretary general wa kĩama akauga nĩ ona ndangĩhota kũrutithania wĩra na boss wake aiko hihi secretary general nĩ anyitire marũa mau rĩ na akĩma-receive akimanyita ngeciria hau no hakorwo no ũritũ mũno kuga atĩ no acoke kĩrĩa tugaga nĩ rĩrĩ he maũndũ marĩa tugaga kũgucania kĩwatho tũmaũndũ tũrĩa twĩtagwo push and pull but if you ask me ũngĩtuĩka atĩ nĩ weheretie wĩra na marũa ũkaneana na makanyitwo na makareceive hau nĩ wagwo nĩ gũkorwo atĩ nĩ wĩkĩte atĩa no ngeciria atĩrĩrĩ gĩcimu meciria mau andũ menamo nĩ kuga atĩrĩ nĩ gwetha kĩhonia so meciria mau ndiga nĩ moru nĩ andũ mageria gwetha kĩhonia tondũ no legally has no ground it has no ground. Those issues of degazetment those are procedural issues nĩ maũndũ marĩa ma kĩmũtaratara marĩa matarĩ na hinya wa kĩwatho. Wakiri niĩ ndarora maũndũ maya mothe ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Nairobi ndarora ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Kiambu na rĩngĩ ona kũrĩ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera maũndũ maya mothe ndĩrona we wĩ governor wanyitwo wathiĩ kũrĩa ũpambane na hali ya gako na kĩna maũndũ macio mangĩ mothe Wanjikũ nowe ũrateceka harĩa thĩ mawĩra make makarũgama barabara cikarũgama maũndũ maingĩ makarũgama gũtirĩ kigezo kĩa watho kĩngiuga atĩ we governor wanyitĩkana we amba wehere ũrĩa ũngĩ ũgũka no arute maũndũ marĩa mothe ũraruta. Na hau no ngwetete gĩcimo wara watho rĩ ĩrĩa article 181 na article 182 nĩ rutĩte mũtaratara wa ũrĩa governor angĩeherio ofici-inĩ na kuga atĩrĩrĩ kũgeherio ofici-inĩ nĩguo ngũkwĩrĩte nĩ maũndũ merĩ either ũguo ũkorwo nĩ governor atwarĩtwo igoti-inĩ cira wake ũthikĩrĩrio nginya ũthire ũcoke ũtuo acoke oho kĩoho kĩa makĩria ma mĩeri 12 hau nĩ ekweheria. Option ya kerĩ nĩ county assembly impeach governor kene mweherie na niĩ ona ngĩciria kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩrĩa taguo nĩ gũkorwo tũkĩrongoreria ona andũ makĩra member of county assemblies aori mamateithie ukirwo atĩrĩrĩ tondũ nake nĩ maũndũ maya makũgũmĩire maũndũ maritũ rĩ reke twambe tũkweherie nĩgetha rĩrĩ ndũgakĩrũgamie maũndũ mothe to ta rĩu rĩ no kũndũ ta Kiambu nĩ mĩeri igana almost everything has ground to a halt na njuge ũtangĩeheria governor na njĩra icio ona deputy governor ũrĩa wĩho thaa ici mahinya ũrona ena very limited powers na nĩho ngwendaga gũka rora county ya Kiambu Bwana Nyoro wabici legally kũringana na watho wabici legally no ũngĩnjũria thaa ici harĩa governor Nyoro arĩ ofici ta munini wa governor na reke nyambe ngutie hanini bona gĩcimo nĩgetha tũiguithanie warora katiba na county governments act rĩ ndiheanĩte atĩ mahinya marĩa deputy governor enamo hinya the executive power ikoragwo ina governor deputy governor nĩ munini wa governor na exercise mahinya marĩa tũngĩta delegated tarĩu uri kũrĩa Kiambu governor itũ twangĩ no eci no ũgwĩciria auge atĩrĩ aca nĩ ndona maũndũ maya mandĩtũheire rĩ he mahinya mamwe marĩa watho mwĩtĩkĩrĩtie no amũnenge no ũguo nĩ ũhoro wa kwenda kĩrĩa twĩta delegation to delegation rĩ nĩ voluntary no no akĩona agĩkwa andũ matirĩguithania rĩ ũngĩforce mũndũ ũkiuge atĩ ũheane mahinya maku kĩa hinya no anyita so ngona deputy governor hau arĩ ena mahinya manini mũno very limited ona act
oguo ngugwetete gutie mundu angifuta wira gutie mundu angiandika ona horo wako ni ta gucommit county government ndangihota tondu mahinya mena gava na hu ni hondu ona hena thina munene tondu as much as governor erwa ati ni suspend kana nero eherie gwa kahinda he retains the executive power no ina mahinya to tari wono ngigwa ni maundu maya mangienda gwikika ta kiambo igura MCA marauga ati hena maundu maingi muno marugamite oko ni ta bills cia bunge muno wa gusaina ni governor na nitoke hau muthuri ti Thiong'o ongimurika wega uhoro wigie ma MCAs omothe ningire ni mekwendaga gutemania ndereti cia co-impeach governor na munyinyi wake gwagituika kwagia na githagathago kwagia he maundu matekite ABCD na K so impeachment ici ciari cingi happen kana gutuike ati ni cia kinyanira to ku expect kie kuma kuri thirikari ya kana kuma kuri Kiambu County na ugwiciria hau ri njuge atiriri one ici ni cia ukinjuria ni cia iratha kwa ni kugucania marakugucania MC mwena wa governor na ria ngeme mwena wa munini wa governor ugo no cia iratha ko no reke twike kia itagwo hypothetical tuge atiriri impeachment motion ici ciothe ni guthii ugo na succeed ni kuga atiriri ati icio ciende igukoro cio theri na hu niho ngukwira hari under article 182 hau niho riu speaker wa county agio agite kiu kia thiku 60 after thiku icio 60 tuthie githurano-ini tondu andu ayo meko meheretio office na ite icio cieri ikoro cio theri iyo ni classic example ya uria speaker agio mahinya kiwatho tucoke tuthie thurano-ini thutha wa thiku 60 muroreri ngwihoka ni uranyita article na maundu maya mothe turakiariria na muthuri ti Charles Thiong'o uria no akiri na mundu uhigereire maundu-ini ma kiwatho kiuria kingi na giki ndaruta riera-ini oguo kiuma from nowhere ira ni ndironire ngirorera cira wa governor Sonko ni ndironire senators kou ndona senator Murkomen na uyu ngi wa Makueni Mutula Kilonzo Junior drama na me hau makirepresent kurigana na uria njui senators makoragwo maki oversight uria governor araruta wira kana mbeca ni ciraiyo kana ni kurarutwo wira wega we he undu urokire meciria-ini undu ucio nani ri ni ndio iciririe na ndio na njira uritu muno wa mbere kenyambiririe kihumo ni kuga atiriri o mundu wothe bururi-ini ena kihoto ya kurugamirirwo kiwatho ni wakirikana ni mundu ungi uria wothe kwenda so tugi atiriri ati senators Murkomen na Mutula Kilonzo Junior kiwatho matigiretio kurugamirira governor Sonko kikau ni kamuti ka mbere no tuyukajira akeriri hena kia twita conflict of interest conflict of interest kuga atiriri hena maundu mari ungika macoke makuhingicie na undu uri ungi wagwo no ukoro ugika na njira iriku aya senators ire ko no onete ri public account committee ire tongoretio ni Kajwang ni koretwo gitama governor ni kamo in actual fact most of the governors ya makoretwo magitwaro igoti-ini ri ni uthuthu wa kuthuthurio kana gwitwo kuria mbere ya committee cia senate na makero ni mahuthira ofisi cia uru ngoria conflict of interest igukate ta ruge kuria bwana Gicimo Mutula Kilonzo Junior ni athiatetera governor Sonko auga ati riu ndi ndakiwa ta ucio niguo ira wakiwa ni kurugama na kihoto giaku na akigeria na njira ciothe uri utegukiohwo kana uri utegukiohwo nwanyita kana ukiheo bodi nwanyita uguo ni gutetera no riu ri governor Sonko nake kaida kaya gukinyetwo ni committee ya senate position ya senator Mutula Kilonzo Junior ukoro iriku data wakiriri na ngauga hihi ni hari korwo na bata tukuona watho wa guthondeka tuge ati maundu maria magi influence conflict of interest naguo ni kweheria the most honorable thing and the most dignified thing undu uria mwega no undu uria the right thing to do ni senators yeri magieheria maugi atiriri ni undu wa wira uria turaruta ri tutingihota gwika atia kurugama etha wakiri na wakiri ni maingi to nginya mangiakuirwo ni maseneta maya meri etha wakiri ungi we uriki oko ni biashara ingi kana ni transaction ingi ya kugura na migunda kana ingi yo no go represent no inori tondu ni kurehe conflict of interest nyambe ndieheri mau ni mawoni makwa Gicimo. Haya ngorie kiuria kingi mwaka wa 1998 Sonko kurerikana ni urite njera Cimorateo hihi tondu riu akiri munyite na kuo kuria Cimorateo no mamwire muthuri ndwarikitie kioho watumikagira kioho kia miaka 4 ukiura mwaka wa keri riu tondu wi moko-ini maitu ri riu ni tugucokia kuria wambe utumikire kioho bwana Gicimo mjuge atiriri first of all ndaiguire undu ucio wagwetwo undu ucio ni muritu muno tondu ni ihetiari ne muno ritagwo escaping from lawful custody kana kura
kuma kana kuma kĩoho-inĩ kĩrĩa ũhetwo nĩ kuga nĩ mahĩtia manene mũno na njuge ona hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩngiuga atĩ nĩ gũcokia ũhoro ũcio rĩ ona to kĩoho kĩu atĩ kũrĩkia nĩ ekuoneka nĩ ekũgũmĩrwo nĩ mahĩtia mangĩ manene ma kũũra from lawful custody na ngona okorwo ũhoro ũcio nĩ ũgũka na nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩho no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩputwo into account for the actions iria ekire ndũgĩkorwo atĩ nĩ wohetwo na ũgatũo kĩoho nĩ igoti ũgacoka ũkora na nĩ njiguĩte maita merĩ matatũ mbere ĩyo atanakinyio igoti-inĩ akiuga ũhoro ũcio atĩ nĩ wama atĩ nĩ arĩ kũrĩa cimoratwa na akĩũra na ngarigwo nini ũkanakĩ watho that's a very serious offense escaping from lawful custody nĩ ũndũ ngwĩciria thirikari ĩguo nĩ kuoya na njĩra ya ũritũ mũno no ũndũ ngwenda kũgweta bwana Gĩchimũ na njuge ona agencies citũ cia thirikari nĩ kwenda ona icio irute wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndauga ũguo nĩ ũndũ wake hĩndĩ ĩrĩa Governor Sonko atwara maratathi make ma kũrũgama governor 2017 na atwire iratathi rĩa bata mũno rĩtagwo certificate of good conduct na ukauga atĩ na no ndĩronia copy yayo ĩna kũrĩa mĩtandao-inĩ yugĩte atĩrĩrĩ atĩ criminal record ya Sonko hatirĩ you see so hena ũndũ mũritũ mũno nginya ma office so you see there are a lot of issues andũ amekaire ite icio rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta wĩra waku na kwĩhokeka tondũ certificate ĩyo rĩ nĩ rĩtwa rĩaku rĩtwaragwo na no nginya fingerprints iria cio gũkorwo he nĩ ũtwarĩtwo igoti-inĩ kana njĩra-inĩ ikoywo so records icio ciho so tukauga ona nyamũ ĩno toko certificate of good conduct yoirwo na njĩra yonekanie na njĩra ya cia Google na ngecirio ũcio nĩ ndutagwo nĩ kũrongoreria mũno tukĩenda kũrũgama na kĩhoto aya kĩũria kĩa mũico tukiumĩra hena watho ũrendekithio wĩgiĩ acting governors arĩa aya makĩrĩ kuo na maũndũ ta macio hihi ndiũĩ kana nĩ ũthomete wega na hihi we ũngĩheo kanya ũngĩendekithia atĩ atarũ governor nĩ erwo eherie na maũndũ maya mothe nĩgetha Wanjikũ athiĩ na mbere na kũrutĩrwo wĩra ũngĩheo kanya mendekithia maku mangĩkorwo mahana atĩ niĩ Gĩchimũ ũngĩnjũria rĩ nĩguo nguga atĩ gwatuĩka atĩ to nĩ tugĩte katiba itũ nĩ tũrehete katiba njega mũno ya kuga atĩ hĩndĩ gũikaira obici rĩ no nginya wĩhokeke na andũ magĩe na imani nawe atĩ nĩ mekwĩhoka atĩ nĩ ũgwĩka maũndũ marĩa kũruta wĩra waku na njĩra ĩrĩa ĩ njega kana ĩrĩa yagĩrĩire ngauga atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwarwo mbaũ-inĩ rĩ trust yo kana tugia wĩhokeku ũcio rĩ nĩ ũgakua so na tũgakĩũria atĩ tũwe Gĩchimũ ũngĩkorwo atĩ nĩwe governor no arũgamio mbaũ-inĩ ũgatuĩka atĩ nĩ wĩyĩte mbeca cigana ũna rĩ ũcoke ũthiĩ igoti-inĩ ũcoke thutha igoti-inĩ ũcoke obici uge atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere ithuĩ twĩ twananchi rĩ tũtigũkorwo tũiganĩire kana twĩna confidence na wĩra waku so ngauga atĩrĩrĩ itua rĩu rĩa kuga atĩ mũndũ arũgamie kahinda karĩa cirakũrathiĩ na mbere nĩ rĩega na nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũtũgĩria Justice Mumbi Ngugi nĩ kũruta ũndũ no tũthiĩ na mbere tuge atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa werwo atĩ ũrũgamie obici rĩ mũnini waku ũrĩa atuĩka atĩ ĩkaire gĩtĩ kĩu na acting capacity tũmũhe mahinya mau maku ama exercise nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka rĩ agacoka kũnengeria mahinya mau ĩyo nĩyo njĩra ya kũhonia ndũgamano ũrĩa twĩna kĩa mũico biũ kana ca Nairobi ĩheo thirikari nene kana ca kũringana nawe ta mũndũ rĩu weheretio wakiri yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩ thirikari nene na njuge nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyita mbaru proposals cia BBI tondũ nĩ yugĩte atĩ county assembly county government ya Nairobi nĩ ũndũ wa the unique circumstances ndĩgatiritwo ta county iria ingĩ ũguo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na njĩra ya kwĩrũgamia ĩta capital city na ĩrĩa ĩna maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri ũyũ witũ. Thank you mũno Charles Thiongo my learned friend rĩu no gwĩta my learned friend nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku ũrũrũ wa Kameme TV hatirĩ ũndũ ta nganja ngwĩhoka nawe nĩ wakuũkĩrwo nĩ maũndũ merĩ matatũ megemaine na ũrĩa watho ũrauga na mũthenya wa rũciũ maũndũ ũrĩa magakĩhanĩka nĩ twamenya nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tũgĩeterera mangĩkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Hau nĩho tũgũkinyia mohoro maitũ matũra-inĩ thaa ici ũguo ũririkane mathaa ma thaa ithatũ tũgũkorwo na mohoro mangĩ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro kũrĩa tũkũharĩrĩirie maũndũ maingĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera televisheni ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩchimũ mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hetagwo Wagaki wa Muthoni. Thank you.